Hapo mbele tu.
praise and worship team my hallelujah. Okay. Ingeda mtokoli kwa semana na kinani hivyo. Na twali kioko kutokulia Captain Faith ahoy. Kaito kana na hivyo. Wow.
Ngai nĩ twakũhoya thiĩ na mbere ũkĩmatugaga nĩ tondũ we nĩ tũĩ ũrĩ ũtũmũrĩkĩri Ngai. Twakũhoya maririkane, twahoya maririkane ndungata iria ingĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ kũrĩ captains na nĩ kũrĩ leaders, nĩ kũrĩ athuri a kanitha Mwathani, ona nĩ kũrĩ ithe witũ wa igũrũ akristiano othe na heads of department. Nĩ tũrenda kwĩneana moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ũtũhe hinya, nĩgetha ũtũhe ũhoti, nĩgetha ũtũhe ũũgĩ, nĩgetha ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka, nĩgetha ũtũhe ngwatanĩro njega, nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Mwathani magatuĩka kĩrathimo harĩ ithuĩ ene ona kũrĩ bamĩrĩ citũ Mwathani. Nĩ twakũhoya gĩtĩkĩre kũririkana ona ciana iria nini Mwathani, imwe irahota gũka kanitha na ingĩ itiroka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo Mwathani. Tũramaneana harĩ we, ona arĩa marathiĩ cukuru, ona arĩa maraikara kũu cukuru-inĩ Ngai. Tũrahoya kũgitĩrwo nĩ we igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani, na nĩ tũĩ atĩ twakũhoya we igũrũ nĩ ũtũiguaga, na nĩ tũĩ nĩ ũtũiguĩte nĩ tondũ wanatũcokeria mahoya. Nĩkĩo nĩ tũreneana harĩ we Mwathani, tũgakũũria wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũkĩririkana ona bũrũri witũ wa Kenya, tũkĩririkana mũtongoria wa bũrũri, ona arĩa angĩ Mwathani marĩ rungu rwake, arĩa magĩrĩire gũkorwo Mwathani makĩoya directives kuma kũrĩ we Mwathani. Baba witũ nĩ twakũhoya nĩ tondũ tuĩraga atĩ mũthamaki athuragwo nĩwe. Ithe witũ wa igũrũ nĩ tũrakũũria mũkinyĩrie hinya waku na wega waku, nĩgetha maũndũ marĩa mothe megwĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani mekĩke ta ũrĩa we wendete Mwathani. Twagĩkũhoya ũmahe ngwatanĩro, ũmahe wario rũmwe Mwathani, na ũmaririkanie kĩrĩa gĩtũmĩte metwo ihinda ta rĩrĩ Mwathani, wĩra ũrĩa marabatara kũrutĩra bũrũri ũyũ witũ Ngai. Twagĩkũhoya ũtuĩke ũteithio wao, na ũmahũthĩrie wĩra Mwathani, ũmahe wega waku na ũmehererie ngũĩ ciothe, na ũrĩa mũũru Mwathani nĩ tũramwagithia kĩrĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩkĩo nĩ tũreneana harĩ we Baba, tũgĩkũũria gũthiĩ na mbere gũtũtongoria na gũtwĩka wega. Nĩ tũkwenda kũririkana ona mĩciĩ itũ Mwathani, tũkĩririkana kũrĩ na andũ arwaru kũu, angĩ me mĩciĩ, angĩ me mathibitarĩ-inĩ Mwathani, angĩ nĩ magĩte maũndũ marĩa marabatara nĩgetha marigitwo.
Moses Mungai juga itu mungkin itu karena waktu Mungai itu ada itu mungkin kita mungkin mungkin masa saya wangu James kita Mungai tapi nanti kita chief office lah kayak itu kalau yang kon wajib mana menyobai tempat nanti wajib sih transparan wajib kon baru beda yang pakai karena waiting dari orang kiri jangan kau itu menjadi minggu yang jual sama butuh kiri nanti tu lagi mereka ini dua minggu orang tiga ini masih butuh kiri mungkin lewat dulu kuringkan aku minggu lagi anak wajib suruh butuh kiri pada kalian masa kaya yang bagi muslim dulu aku no ada merasa dia orang anak wajib suruh oh meski terlalu banyak kok membuat tempat menunggu batu menunggu hidup bolehkan dengan berarti dengan dia ada lagi dia ada yang family yang menjadi Francis wabi dia tu ini dia sah wajib wabi lima anak wa tiga ini Francis wabi dia sudah itu ramai Korea masa saya mudik dari budayanya dah kena YouTube aku Korea musuh jaga itu kan YouTube bawa nah itu family budaya lama juga menjadi mainnya menjadi wow sih sudah dulu waktu kita ina masih usia dari itu aroma kita ditanya awak tipis. Hari na dia kita juga James itu kan, aku ingat pernah tanya sama yang di kali, asumsi aku apa bisa ambil aku. Aku ingat punya phone saya no, ini dia yang dia punya itu baru dia punya consistency office. Boleh baru semua ni, ada dia orang musik ni, bukan hanya form bukan memang di mana kita kalau dia aku punya mereka pas kuliah dia, orang yang punya interestnya kok, orang bisa dia, orang itu ini kan, orang dia bawa, dia nak bawa dia isi kaya, jadi itu orang lain. Ini orang sekretari itu untuk mana itu sesi. Ini kualitas kuina. Orang saya mau ini mau.
icio ingĩarĩ kũrĩ kũkame tondũ nyina wa mũndũ ũcio gũkĩte hau mbere twahotanirie kũnene mũno tũgĩtungata parish ciothe ĩyo. Arĩ mwarimũ wa nursery ya St. Peters na ithuĩ twarĩ evangelist kũu, nakĩona mũndũ nĩakĩririkana harĩa marutanĩ na mũtuthuri wake nĩ rĩthinda thĩinĩ wa kanitha witũ. Mahinda-inĩ maya nĩ tũrĩ na gĩkundi kĩngĩ gĩtũcereire, nĩngũmoria matongoretie nĩ mũtongoria wao moke haha mbere nĩgetha matwĩre nĩ atĩa mokĩte gwĩka ũguo.
Tucokerie Jehova ngatho na ngoro yakwa yothe tundu-inĩ ya arĩa arũngĩrĩru ona kĩũngano-inĩ. Mawĩko ma Jehova rĩ nĩ manene mũno na nĩ magwĩcũranagia nĩ arĩa othe mekenagĩra nĩ ũndũ wao. Wĩra wake nĩ mũtĩĩku ona nĩ mũkaru, naguo ũthingu wake ũtũũraga wĩ mũrũmu o nginya tene. Atũmĩte maũndũ make ma magegania matuĩke ma kũririkanagwo. Jehova rĩ nĩ muuma andũ na nĩ wa matha maingĩ. Atũire aheaga amwĩtigĩri gĩa kũrĩa. Kĩrĩkanĩro gĩake egũtũũra akĩririkaine o nginya tene. Nĩonirie kĩrĩndĩ gĩake ũrĩa mawĩko make mena hinya, nĩ gũkĩhe magai marĩa marĩ ma ndũrĩrĩ. Mawĩko na moko make nĩ maũndũ ma ma na ma kĩhooto. Mataro make mothe no marĩa matirĩ mehokeku. Kĩrũmio nĩ kũrũmio marũmĩtio nginya tene na tene. Nĩ gũtuo matuĩtwo na ma ona ũrũngĩrĩru. Nĩakinyĩirie kĩrĩndĩ gĩake ũkũũri, kĩrĩkanĩro gĩake agagĩkĩra watho gĩtuĩke kĩa mĩĩrĩ na mĩĩrĩ. Rĩĩtwa rĩake nĩ rĩamũre na ningĩ nĩ rĩa gwĩtigĩrwo. Gwĩtigĩra Jehova nĩkuo kĩrutĩrio kĩa ũũgĩ ũrĩa wa ma. Arĩa othe eki maũndũ makuo nĩ ũgereri mwega menaguo. Ũkumia wake rĩ ũtũũraga wĩ mũrũmu o nginya tene na tene. Tuge ciugo cia ũhooci iria itũrogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru o ũrĩa tũbataire kĩambĩrĩria na rĩu gũtariĩ rĩu na rĩu gwatuĩka hĩndĩ ũcio tene na tene. Amen. Ngai nĩ hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, we nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe mega marĩa matũmaga rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo rĩkĩrĩrwo. We nĩwe warĩ ho hĩndĩ ĩrĩa gwathugundirwo nĩ arĩa mathugundire kũũmba gĩkundi gĩkĩ kĩa Pambana, arĩa Ngai Ithe witũ wa igũrũ wega mwega na mwĩgwatha mokĩte rũciinĩ rwa ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ mbere yaku gũkũgatha na gũgũcokeria ngatho, gũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku na gũkũnenehia, gũkwambararia na kuuga wĩ mwega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe megwatĩire moimĩte moko-inĩ maku mũthamaki wa matuĩri maku. We nĩwe Ngai wa mathurire na ũgĩtũma monane ũguo monanĩte na makorwo me hamwe Ngai, na we Ngai nĩwe ũmatũũrĩtie na ũtũũria waku Jehova. Nĩmambatĩte mĩambato na magaikũrũka na igũrũ ũguo, no mathiĩte makĩonaga ũtugi waku Jehova. Nĩkĩo mokĩte mbere yaku Ngai Ithe witũ wa igũrũ gũgũcokeria ngatho na gũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai, na kuuga ũrĩa ũrĩ mwega na ũrĩa ũmarũmbũĩtie na ũrĩa wanameka wega ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Matukũ mao mothe Mwathani mwega nĩmatũũrĩte makwĩhokete. Matukũ mao mothe Mwathani mwega nĩũmarĩithĩtie ikinyi rĩa nduru na kũrĩa kwĩna maĩ marĩa mena ũhurũko. Wanatuĩka hinya wao na gĩkeno kĩao Ngai, ona kĩĩrĩgĩrĩro kĩao ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Thengio nĩ kũmarathima ona mĩciĩ Ngai Ithe witũ wa igũrũ. Thengio nĩ kũmarathima na eno Mwathani mwega ona ciana ciao ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Thengio nĩ mawĩra marĩa marutaga mao mũthenya Ithe witũ wa igũrũ, na nĩ mao ma kwĩyandĩka Ngai, kana ma kwandĩkwo nĩ mũndũ Mwathani mwega, kana ma wabici-inĩ Ngai, kana ũndũ o wothe mũndũ thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ ekaga. Twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na twakũhoya nĩgetha ũrathime bamĩrĩ ciao Mwathani mwega, na ũcihande wega Ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha bamĩrĩ icio ciikaragio nĩwe, imenyagĩrĩrwo nĩwe Mwathani mwega na mũtugi Ngai. Ciana ciao Ngai ũcirathimage, ũciheage ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũciheage gĩthomo kĩega Ngai na kwĩrutanĩria na kwĩheana. Ningĩ ona wathĩki wa gwathĩkĩra aciari ao Mwathani mwega, na waciara aciari ao Mwathani mwega na mũtugi, ũmaheage hinya na wendo wa kũrera ciana icio na njĩra ya ũkristiano Mwathani mwega, nĩgetha mamonagie njĩra ya kũgera mahinda-inĩ me mothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ciana icio harĩa hothe irĩ Mwathani nĩtwacihoera kĩrathimo gĩaku ona ũtugi waku ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Irotuĩka nĩcio cia gũkwĩamũrĩra we Ngai, irotuĩka cia kũigua maathani maku Ngai, nĩgetha marũmĩrĩre ũhoro wa maithe mao na manyina mao Mwathani mwega, ma gũkwenda na ma gũgũtũũrĩra na gũtwaranaga hamwe nao Mwathani mwega. Na waciari matuĩke kĩonereria kĩega na mbica njega kũrĩ ciana iria mahetwo Mwathani mwega, nĩgetha macitarage na ũtari ũrĩa mwega Mwathani, macinerage Ngai Ithe witũ igũrũ na gũkũigua na gũkwĩhoka.
mwathani twahoya gutikana hana muthini wa gikundi giki Jehova Ngai nigetha mundu arumie mutumia wake mundu arumie muthuri wake muthamaki wa matuire baba na mekaga maundu maria mothe mega mangituma ritwa riaku rigoca guitha wa mwitu Yesu Kristo makiria magwitigire Ngai nigetha otoguo twathoma kiugo giaku Ngai ati kiambiriria kia umenyo ni gugwitigira we Ngai thĩ witũ wa igũrũ andũ arĩa othe managwĩtigĩra nĩ magĩaga na ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova Ngai andũ arĩa othe managwĩtigĩra nĩ mamenyaga we wĩ Ngai wa mũthemba ũrĩkũ mwathani mwega na nĩ marathimaga na ndũrĩ wamatiganĩria Ngai mateithie gũgwĩtigagĩra hingo ciothe Jehova Ngai mateithie Ngai kũmenya ũtukũ na mũthenya atĩ we wĩ Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao na nĩ ũrĩmekaga wega Ngai nĩkĩo na rĩmwe rĩngĩ nĩtwambararia mawĩra mao mwathani mwega nĩgetha ona mahoya marĩa marahoya igũrũ rĩa mĩciĩ yao igũrũ rĩa mĩgũnda yao igũrũ rĩa biacara ciao kana ũndũ wothe mũndũ ekaga mwathani mwega ũmarũgamĩrie na ũmarũmĩrie ũhoro ũcio Ngai na ũikaragie ngoro ciao hingo ciothe ikwendete Ngai twahoya ũmaheage wothe ũgima mwega wa mwĩrĩ na thayũ wa mũtũrĩre na thayũ wa ngoro Jehova twahoya ũmakingie kũrĩ mogwati mothe mwathani mwega marĩa hamwe na ũhingĩra wa macaitani mwathani mwega ũmaheage gĩkeno kĩa mũtũrĩre Jehova makiumagara ona magĩcoka Ngai monage mũnyaka wa Jerusalemu ithe witũ wa igũrũ baba na matikanainainio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ mwathani mwega narĩo rĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere kũgocwo na gwĩkĩrĩrwo cũthĩrĩria Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩmonire nĩ wega mathiage kwa ũmwe wao kanitha-inĩ mwathani gũkwĩra thengiũ ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo Ngai nĩ ũkenaga rĩrĩa ũracokerio ngatho nĩ ũkenaga rĩrĩa tũrakwĩra thengiũ mwathani mwega nĩ ũkenaga rĩrĩa tũragũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa igũrũ baba amũkĩra ngatho ciao rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kuma rĩu na gũthiĩ na mbere kũmongerera wega waku matukũ maingĩ ma gĩkeno me hamwe nao mwathani mwega matukũ maingĩ ma gũtherema Jehova Ngai matukũ maingĩ ma gũciarĩra maciaro Ngai thengiũ nĩ arĩa wamũrĩte magatungata makanitha-inĩ matiganĩte mwathani marĩa athuri a kanitha Ngai leaders na mapasta mwathani mwega ona mawĩra marĩa mahete Ngai twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũguo mwathani mwega na arĩa mwathani Ngai mamenyanĩte nawe twakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wao matũũrie matuĩke kĩonereria kĩega kũrĩ wenzao Ngai arĩa matahonokete acio matahonokete mwathani merirĩrie ũhoro waku mwega Ngai na makũrwo ũhoro-inĩ wa ũkombo wa mehia mwathani makwende na makũmenye hingo ciothe Ngai rĩu gĩtha makaga igũrũ rĩa mĩciĩ ĩno Ngai nĩ witũ wa igũrũ na magũtue atĩ we nĩwe mũikarĩri wa mĩciĩ wa gĩtĩ kĩa mĩciĩ yao mwathani mwega no mathage hingo ciothe nĩgetha matũũre makwendete na kwĩhokete mahinda-inĩ mothe na rĩu mwathani rathima andũ aya mwathani mwega o ũguo matariĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ mbere yaku Ngai na mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ ithe witũ wa igũrũ mwathani Ngai mateithie gũthiĩ na mbere gũkwerũheria mĩhĩtwa yao mwathani mwega na weheani wao Ngai ithe witũ wa igũrũ kũrĩ we Ngai mwega na mũigua-tha twahoya mwathani Ngai mwega na mũigua-tha ũmamũkĩre rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mokĩte gũkwĩra nĩ thengiũ Ngai twahoya Ngai ũmamũre ithe wa mwathani witũ Yesu Kristo nĩgetha matuĩke andũ meamũrĩire we mahinda-inĩ me mothe Ngai twahoya ũmahe wako wa mwanya wa roho waku mũtheru ithe witũ wa igũrũ nĩgetha ũtungata wao wothe Ngai ũgacagĩre na ũkenagie rĩtwa rĩaku mwathani mwega thĩinĩ wa kanitha waku Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ na matũũra mao Ngai na kũrĩa mũndũ arutaga wĩra ithe wa mwathani witũ Yesu Kristo twahoya ũririkane mabataro ma ngoro ciao mwathani mwega tondũ no marakũhoya ithe witũ wa igũrũ maũndũ marĩa mangĩenda mbere yaku mekĩre Ngai twahoya matũũre magũkenagia Jehova Ngai na mĩthiĩre yao ĩkũgocithagia na ĩgũtĩithagie Ngai twahoya Ngai mathugunda mao Ngai ona arĩa mendaga gwĩkũria Ngai ona kwĩhanda wega makĩria mahinda-inĩ maya mena challenges cia mũtũũrĩre Ngai ithe witũ wa igũrũ makũre na kwenda gwaku Ngai ona mathereme mahinda-inĩ me mothe Ngai marathimage Ngai mwena hinya wothe makiumagara na magĩcoka Ngai kuma rĩu nginya tene na tene amen Ngai ehana nĩ kwenda ũtũũragia
gũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Pambana, nĩ tondũ nĩ merutĩire kuma ngoro ciao thĩinĩ nĩgetha marehe gĩcunjĩ gĩa gũcokeria ngatho thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Mwathani ĩtĩkĩra kwa igongona rĩrĩ rĩ mũtararĩko mwega mbere ya maitho-inĩ maku, nao wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmaramĩria mĩhaka, na kũrĩa guothe monaga umithio wao wa mũthenya Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima, na nĩgetha matikanoimagare macoke moko matheri, makoimagara magacoka makanina kĩrathimo gĩaku. Twakĩe marigĩrĩria ici moko-inĩ maku nĩgetha ikĩruta wĩra waku igũrũ ciamũrĩtwo na igatherio nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thank you mũno Ngai amũrathime na mũndũ wa gũtĩkĩra ũkago mũtongoria wa gĩtũne Ignacio.
nene wetira kwenye matwine ngagite tu iria oro tukoleto likwaya. Na hawa ndio tu Yesu mwana nene wetira. Yeah.
icio ciothe andũ mangĩabatanire gũthiĩ kũhoya nĩkuo kwarĩ na igongona rĩrĩa rĩakoragwo rĩrĩ inene. Na tũgacoka tukuona bado politically yarĩ central point ya Juda. Koguo Jesu rĩrĩa okire thĩinĩ wa Jerusalemu nĩacũthĩrĩire Jerusalemu akĩigua kĩeha kĩnene mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ atĩ Jesu nĩokĩte na nĩmaciarĩirwo mũthamaki, nĩmaciarĩirwo gatũrũme, na nginya maũndũ marĩa marandĩtwo thĩinĩ wa mabuku mao ma mahoya nĩmarĩkĩtie kũhinga, na Mesia nĩokĩte
na indo iria cia manegereirio nĩ mathire na mbere na gũcirutithia wĩra. Ithuĩ maũndũ marĩa tũnegereirio rĩ, kana nĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tũkanegereria ciana itũ rĩ, kana nĩ thĩinĩ wa kanitha tũkanegereria nĩ atũtĩgĩ itũ rĩ, kana nĩ thĩinĩ wa bũrũri tũkanegereria nĩ andũ arĩa matitaĩte kana arĩa maremete thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno rĩ, kana ona thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ tũkanegererio na andũ arĩa mathiĩte rĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ nyene twĩkĩte. Nĩ tũtuĩkĩte ehokeku a gũtwarithia wĩra ũcio na mbere, kana tũtuĩkĩte andũ a kuohaga mawoko
paybill number no iraruta wĩra, koguo indo icio cierĩ nĩ tũrahũthĩra cash paybill number. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya Mwathani, ndungata ciaku wamahe mweke wa gũkũrehera indo ciao iria ũmaheire. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ arĩa marehe gĩcunjĩ gĩa 10, ona arĩa angĩ marĩ kũu mũciĩ-inĩ maratũma na njĩra itiganĩte, ona mĩhothi yao ya kwĩyendera. Twagĩkũhoya Ithe witũ mwene hinya wothe, thiĩ na mbere gũgĩtũrathimaga, ona twararamirie mĩhaka ya wega waku Ngai, nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũnene. Gĩthikĩre gũtũririkana ona indo ici igĩthiĩ wĩra-inĩ wa kanitha waku o ũrĩa ingĩamũrirwo Mwathani. Nĩ twakũhoya ituĩke kĩrathimo kĩnene kũrĩ kanitha ũyũ, ona kũrĩ makanitha marĩa mangĩ kũngĩkorwo kũrĩ na wĩra ũcio ingĩ Ngai. Twagĩkũhoya ũririkane ndungata ici ciaku mũno rita rĩake. Ona ihinda rĩrĩ kũrĩ na moritũ mũno ma gũcokanĩrĩria ithuĩ Mwathani. Nĩ twakũhoya gũthiĩ na mbere gũgĩtuonekagĩra na mawĩra marĩa mothe tũrutaga, kana nĩ ma biacara, kana nĩ ma kũrĩma, kana nĩ ma kwandĩkwo, ona arĩa maracaria Mwathani, nĩ twakũhoya moimagara makona, ona magacoka mena cio cia gwĩteithia na gũteithia angĩ. Nĩ tondũ twahoya tũtikĩtie thĩ wa tũigua, o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya. Twakũngatha Ngai mwene hinya wothe, nĩ gũtũhe mweke wa gũũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ tũkũinĩire, nĩ tũkũhoete, nĩ tũkũmenyithĩtie mabataro maitũ. Nĩ watwarĩria na kiugo gĩaku, watũrikania tũmenyane nawe mũno makĩria Ngai rĩrĩa tũigũrĩrwo na inyuĩ twĩtheria. Thiĩ na mbere ũgĩtũteithagia kũririkana kiugo kĩu na gwĩciria ũhoro wakĩo mahinda-inĩ me mothe, na gĩtuĩke rĩu kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria gũthiĩ na mbere Ngai. Thengiũ nĩ akristiano aya mothe gũkũrehete thĩinĩ wa kanitha waku Mwathani, marĩa gũkũ itũũra rĩrĩ na marĩa ageni, ona arĩa maratwĩrora me kũrĩa mũciĩ Mwathani maratũthikĩrĩria. Othe Mwathani ũmakinyĩrie wega waku na ũtugi waku Ngai. Makĩria ithuothe hamwe nao Mwathani tũhote kũgwĩtĩkia na gũkwenda Ngai witũ igũrũ. Na kũmenya ũrĩa twĩciragia na ũtũrũmbũyagia, na tũikaragia hingo ciothe tũkwendete na tũkwĩhokete. Tũteithie tũtũũre maũndũ marĩa mothe moru na twende marĩa mothe mega. Kana ũrĩa maritũhĩirwo nĩ gũtũũrĩre Ngai ũmahũthĩrie, na matarĩ na thayũ Mwathani mahe thayũ. Arĩa arũaru mahonie na arĩa maraturwo nĩ mĩĩrĩ na njĩra nditũ mũno Ngai ũmaririkane Ngai. Na ũmonekere Ngai tondũ wĩ Ngai ũhonagia andũ aku Ngai, na nĩ ũtũririkanaga. Arĩa morĩtwo nĩ hinya wakinya mũthia wa mĩtũũrĩre yao makarigwo megwĩka atĩa, ke mone kĩhurũko na thayũ thĩinĩ waku Ngai.